haha turi ona mutaramu tukiendea kuri magitunguru no kiria gikoro gikigia murimi muno ni cost of production gakuru iguru muno gakuraga ni urahia muno tatutaririe tukuhota ta kumirenga o uria wari magitunguru kiraciara maciaro maingi okoro wagirire kuruta tani 20 uhakikisha waruta icio kana no wakuhiriria hau kuma nathari kiagirirwo kuheyo mweri umwe na nuthu icio ni thiko 45 niguo gikoro kia kinya ati ni gikuririre gya guhota guthie mugunda na gitana kinya thiko icio 45 kiani na wikinya ni kiairwo gathie ugeretie ukiima mai na tofertilizer turia tuhuhagira niguo kiumiriria niguo kiauma hau thutha mweri ucio umwe na nuthu ugitwara mugunda ni gikuhota gwitiria riera riu ria gucenjia tondu haria ndungihota ukimenyera uria kirari na tharini no still watwara haria ugari mundu ugaga no age kumenya wega ikinya thiko icio 45 no no ngikirwa ni koro ki no raihu wa kindu nuthu futi na kwara moko na kihana gi na size ga tugetaga pencil thickness uri afejo ikoragwo injaria kugwe tunguru kiu ni gikinyite kuma na tharini guthie mugunda uri amini haria mugunda turatwara gitunguru tiri ucio ni twagire twambe tukoro tumenyanite naguo na njira ya guthima tiri ugathima ukamenya tiri u ni irio iriku winaguo na ni iriku utari na kana tiri u ni mururu ni twitaga acidity koguo ona ugitwara haria okoro tiri waku ni urari mururu twikiraga liming material itago calcipril ni yakunyihia ururu wa tiri niguo okoro urari na acid nyingi ukahora hora na kuora gwa tiri ni kuuteithagia ona fertilizer iria I tiri ni ucio kana iria ugucoka gwikira ni kuhota kurio ni mumero ucio wega niguo kinyaniria maciaro mare makwendo tweka uguo nitucokaga twarike wikira calcipril iyo ya kuhoreria tiri hindi no muthenya uyu wa gutwara gitunguru mugunda ukoya kindu gitagwo fertilizer ina balanced nutrition irio cio theiria gitunguru kirenda ci theini wakio NPK tumitaga agromaster 16 10 22 16 10 22 icio ni NPK no ni hari element ingi gitunguru kiendaga ta sulfur calcium magnesium nyamu iyo ndagwita sulfur o haria ngwirire gitunguru watema ni gikururagira maitho iyo ni sulfur na niwe tumaa itunguru kigie mucamo koguo agromaster no ndiragweta 16 10 22 ina sulfur na koguo gitunguru giaku gigukura kina indo ciothe kirenda niguo bata wa agromaster munene hari fertilizer iria ingi ni ati nitrogen yayo no twitire N ikoragwo injohe ikohwo naga plastic keho ati no kaingirie mai na nigagucokagetikirie yume kahora nitrogen ni wetu maigwa murimi akiuga ndahaji na fertilizer thutha wa ciumia igire ngicoka kana mweri tondu nitrogen ni uraga muno tiri-ini irekereirio no itu yohetwo niguo ukamirekagiria kahora kahora o uria mumera uranyua mai gitunguru gikaria na starehe icio ingi pi na kei citire thina ciao koguo agromaster urekira rita rimwe kuma hau gitunguru giaku ndukagacokereria fertilizer ingi gitunguru gitu mathabu maria tuhurite ni kuona ungiuga ni gutuma andu akurimira uhuthagira mbeca nyingi na gikoya ihinda inene gukarikia kurimira uguo uria twendaga ni tukoya ndawa iho itagwo galigan ugathima githimi kiria wiritwo 50 ml in 20 liters ukahuhira na ihinda ria kuhuhira ndawa ino ritigwetera ati ria riri ria mbere umire gitunguru wahanda mugunda hindi iyo woyaga galigani yaku wikimwe tathirite niguo goka ukahuhira yahutania na tiri tuwitaga muringiti ria riothe kana mbegu ya ria irathii kuhethuka yakora he muringiti ucio ikuagira hau koguo mugunda waku ugwikara utari na ria ihinda inene muno gatambi karia kagumagira murimi wa gitunguru muno getagwo drip ni tunyu twiho tunini muno wira watuo ni kunywa maai mahutini ma gitunguru tukanywa maai kinyoko na gitunguru kiu ni undu wa gukorwo ni kirahinyiririo muno ni kwaga maai ni giacenjia kinya rangi giacenjia rangi ukona ona wiharaihu ni ta kina rast kana ni kiracenjia igatuika yero uguo drip ithu twendaga o undu umwe tukoya ndawa iho itagwo radiant ni ihotaga kunina kindu gitagwo resistance ni ukoraga ndawa ni nyingi no ni cirathie cikamenyerwo ni drip ni giacenjagia na ihenya muno no radiant ninaga ruciaro ruru othe koguo hatirĩ kũmenyera gwa kĩrĩa kwa ndawa he mũrimũ wĩtagwo down mildew na nĩ harĩ ũngĩ mĩrimũ nĩ mĩnini mũno gĩtũngũrũ-inĩ na nĩ harĩ ũngĩ wĩtagwo purple blotch mĩrimũ ĩyo ĩrĩ nĩyo yũkaga kawaida ũiguaga mũrĩmi akĩaria ũhoro wa heho na kaingĩ gĩũkaga no ũndũ wa heho rĩrĩa kwĩ na ũgunyi ũcio wa kabura na gĩtũngũrũ no kĩragĩkũra wega mĩrimũ ĩyo ĩrĩ ithuĩ tũmĩninaga na ndawa maita merĩ
he dawa twitaga bigo bigo ni dawa ina dawa mitheba iri thini wayo dawa yake ri tumitaga metacop thini wayo ona ina dawa igire undu ni twendaga guthie tucenjanitie dawa na o hau gukuwete iri horo wa tutambi he dawa ingi ingienda citwarane tondu ni ndagweta alternation ya dawa haha murimu ndauga twina bigo na ndauga twina metacop ha tutambi na ho twina rapid na twina radiant niguo o handu tugako he dawa turacenjania niguo gitigathi kimenyerete dawa imwe racet f1 tumihe mieri itatu tukauga ni akura neptune f1 tukamihe mieri ina na itunguru ingi mitheba mwanya na thiku ciacio wakeri hindi ugiakura ona wiharari wiharari ni kuona mahuti maya ni majitie kuhana ta maratu ikayeru na gitunguru ikanjia gukomia ngingo haria ngingo yake weli haria thiri gitunguru ikana ta gya konyo ta gya kunjogu na hau ni hajagia kuma hakoma pio kinyoka ona ni hehinga ona hatire maye mangeingira noguo niguo githondeketwo niguo tondu maye mangeingira gitunguru na nigikurire kianjagia gufutha no riu gitunguru giothe kina character ya gwikunja ngingo ni kuga ni kiahinga mai gutire mai makuma aha maikuruke na kuria na ni kiayo ihinda ile ya guthie kiniarite kuniara ku ni kuguteithagia ona giathie thoko giikare muno gitari kirathuka titanyanya kana indo iria ingi kogu giki wagetha thutha thiku icio twarikanira watwara thito fatani wige handu gitakuhutania na mai na handu hena riera rega ni giguikara ona mieri itandatu kogu ni wona ni ukota kwendia riria ugutaimu thoko yaku githomo kiria tukinyagiria arimi ni gia guthura indo iria njega wagire kuhuthira mugunda waku ciri mbegu kana ciri dawa na kuramata kindu kiu wahanda kinya igakinya gutuika ni giguthie thoko kana ni kiuma mugunda uguo niguo twale thoko kindu kiria kirendekana to kurima tugika uguo ni tukinyagiria arimi uhoro ucio na njira mwanya mwanya imwe ni kumacerera mugunda na twi na timu nene tere ukuona hau ukiumira ando acio the mundu ngitwo ni murimi urabatara uteithio mugunda gwake ni agumucerera na ni akuhota kumuhe utaro akionaga thina uri arathi naguo na mbere undu wake ri ni tukoragwo na tufuku twitaga crop guide iwo ko ni urimi wa gitunguru ugakora he kabuku karatariria maundu mothe makurima gitunguru tuga from A to Z kumo hale twanjiriirie gutariria maundu mau me kabuku ini kau kabuku kau kaingi ni ukonaga matukaini maria mendagia indo cito no na riria twina ithomo ni ukuonaga buku kau hau tukinengera arimi wagatatu ni tukoragwo na namba itagwo toll free toll free ni kuga namba iyo murimi ahura thimu kana o mundu wothe ndakurihio 0800 720 720 no utume namba 54RF7 ugatuma hari namba 40399 wa mwisho ni tukoragwo na TV shows kana radio show ona cicikoragwo ciri cia gutara murimi ni ngatho na mwendere na wiro mwega muraruta asanti sana ngatho ingi haya thank you ucio mwite mutara witu wa muthenya wa muthi wa kuma muci wa Amiran Kenya na ni twarikia kuhiga uhoro wigi ukuria wa gitunguru ndikota kuongerera undu ungi no njugire ngai wa muoyo akurathime o nginya gia kiumia gigoka njeta kimiti wa gitau tafarira ni iria wendete mugambo wa murimi twaririe ii ndoti akeingira ritho ii wa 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 tia kujulia niki ndirarira nigitukiru iracumatire ni undu wa kamucamuka